Itu ria kihanire rigomeire itura ria Kibirigwe gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa andu atano gukua hau na ungi gutengerio thibitari-ini kuria aramukira urigiti thibitari-ini wa Kiruguya. Ũũ nĩ thutha wa rori ya gũkua mĩrigo gũte burĩki na kũgwa taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a gũtetia honge cia thirikari cia gũthaitĩra mĩtino. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩra maũndũ maritũ mũno itũra rĩa Kibirigwe kwĩna rori ĩkumĩte mwena wa Kangoco ikũrũkĩte na Thagana, na nĩ atuĩka ya kũhũra ngari igĩrĩ. Rori ĩgũkuĩte nĩ trailer ĩgũkuĩte mũrigo wa mbembe, na nĩ atuĩka ya kũhũra ngari igĩrĩ kũrĩa andũ atano matuĩka a gũkua na arĩa angĩ majeruhi matengerio thibitari. Koguo nĩ kĩeha kĩnene itũra rĩa Kibirigwe, na barabara-inĩ ino nĩ ikoretwo itarĩ barabara njega. Lori yenye ilikuwa imetoka pande ya Karatina ikielekea Nairobi imekuta gari mbili zilikuwa zinaendelea zikienda ikaigonga, na hapo ajali ikapatikana. Watu 6 wakakufa na wengine majeruhi wakapelekwa hospitali. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kũrũgama mwena ũyũ, gũkũ aikari aya makiuga atĩ mwena ũyũ nĩ ũkoretwo na mĩtino ya barabara. Barabara ĩno ndikoretwo ĩ njega tondũ thĩna wa barabara ĩno nĩ mũikũrũko harĩa na kwĩna bambu cikoragwo wangucio nĩ bambu cirareheta maũndũ macio, no njugire ũguo. Ngari ĩno twaigua nĩ burĩki yate tondũ yatera harĩa rũgongo na nĩ okehũrĩte honi, no ngari ciageria kwehera kuma ciaremwo nĩ kwehera twarigwo nĩ aikari matarĩirie atĩ rori ĩno ĩkumĩte mwena wa Kangoco na nĩ kwonekire gũte burĩki thutha wa gũikũrũka na thibidi nene makĩria na kũgũtha ngari igĩrĩ iria ciuma thabarĩ-inĩ. Rori ĩkumĩte mwena wa Karatina na ngari icio cia ringo cikumĩte Karatina cikũrũkĩte, no nĩ ũndũ wa gũte burĩki nĩ yoka na ihenya na yaringa ngari icio na yarĩkia kũraga andũ atano. Maugĩte atĩ rori ĩno ĩrĩa gũkuĩte mbembe ĩteire mwerekera na thutha kũgwa taũni-inĩ ĩno ya Kibirigwe, gũkũ aikari aya makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩno. Rori ĩmwe gũkuĩte mbembe yagĩ na ũndũ wa gũte njĩra na yahũra ngari ingĩ igĩrĩ nini, harĩa andũ atano mate mĩoyo yao, mũtumia ũmwe na arũme ana na umwe nake atengerio thibitari. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitari mũnene wa Kiruguya, gũkũ nakuo ngari igĩkũrũrio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibirigwe Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.